Rurithai. Thai. Kirinyaga thai. Thai. Nyaba thai. Thai. Nitwamugeithia kuma guku county 48 na neo county ya diaspora na neo sub county ya Stockholm guku Sweden. Turamba gucokeria eroreri itu ngatho arĩa matũrunga mũkono, arĩa matũheaga nginya topics iria tũkwarĩrĩria, arĩa matũmagĩrĩria na tũramũcokeria ngatho mũno tondũ mũtwekarĩnjega na mũgatwĩra tũraruta wĩra mwega, mũgatũhe feedback njega na nĩkĩo twĩ haha na ithuĩ tũkarũgama na rũrĩrĩ rwitũ twendete mũno rwa rũruka rwa Kenya na ta ithuĩ mũno makĩria twĩ Mount Kenya region. Ũmũthĩ no coincidence ya mwino atereto BBI yuma kore Kenol Stadium atena deo yuma musimamu wa Mount Kenya region na Mount Kenya region nile vururu itoshu na yungu wage maari ninyia bakoli zika niya doito kore ya umaga umete kore ya ture la gonde la dama ole kina atato ilairo la ikanenbero kore nituma baigete kuma Narok uko kira Kajiado uko kira kore la Ikipia County uka haka Nakuru ginyoka haka na kore ya Gwasa Buru County kuhunu kufruri ito kinyete na Isioro County. Leo unie deha adegetu kuwa mwirani na marika mere mawadhani de maina na de mwagashi kuwa bale amadu. Omode haresi yuri ya turole tiyo atele mwene tuwa rangi yohoro wa revolution. Revolution ino tuwa ba turole yo emi inagate. Bele revolution definition yayo ni mwaga rolele wa maodo kuligano ole mekago inge define na rurere bituro gikuyo na revolution ya twaragi horo ayo ri mbere ni twamwirite atiriri mundu agika revolution no mwaka meciria make akorwa macenjetie na meciria macenjagio kuringana na mitugo itu kuringana nginya na ithomo iria turathoma tondu taru mostri umuthi ni murona nginya ithomo iria turathoma university ni ithomo useless kurathoma degree itangiteithia rurere rwa Kenya tondu hingo ciothe tũtũirio nĩ miseducation ĩrĩa yareheirwo nĩ mũthũngũ gĩthomo gĩthomagwo digiri imwe cia wana ona gũtirĩ kũndũ igatuĩka applicable thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya na no mũhaka andũ magĩe na paradigm shift ya kuonania nĩ gĩthomo kĩrĩkũ kĩrathomwo thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya kĩrĩa kĩngĩteithia na nĩgetha rũrĩrĩ rwitũ hote gũkũra. Rĩu rĩ andũ arĩa twĩ nao atĩ nĩo academicians itũ rĩ wĩra wao nĩ kũrut bũrũri wĩra wao nĩ kwendia bũrũri wa Kenya tondũ bũrũri witũ wa Kenya wendetio nĩ andũ atwĩtaga academicians ũkaigua atĩ architecture wĩ Kenya handũ acore mĩako ĩhana atĩa nyũmba ciakwo njega nĩ kũhakwa hakagwo nyũmba irakwo iramomoka ikagũthia tondũ ona andũ amwe nĩ ndigiri nĩ kũgũra magũrire amwe matiarĩ qualified. Rĩu nĩkĩo ũrona nginya madagĩtarĩ nginya mĩrimũ yakwa nĩ ta ya cancer tondũ twĩna madagĩtarĩ matarĩ qualified thĩinĩ wa Kenya tondũ nĩ wa corruption. Rĩu revolution ĩno twaragia ũhoro wayo rĩ njoke harĩyo rĩ ũngĩrora thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya ngati nĩcio ciathanaga kuma mũthee Jomo Kenyatta hĩndĩ yathanire bũrũri ũcio rĩ maathanaga Jaramogi Oginga Odinga vice president wake rĩ Jaramogi Oginga nĩ arorire Kenyatta akĩona ĩ ũrĩa twaragia ũhoro wa African socialism rĩ tondũ Kenya kana kĩama gĩa KANU kĩarĩ based na nationalism African nationalism na kĩama gĩa KANU kĩarĩ gĩa pan-africanism no Kenyatta aingĩra wathani-inĩ rĩ tondũ rĩrĩa rĩmwe kwarĩ na kũndũ worĩ na problem ĩyo twĩ nayo thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya rĩ nĩ atĩ Kenyans tũtiendete gũthoma Kenyans tũtiendete kũriba kwĩ history na nĩkĩo ũrona tũgũtũra tũgaroragwo ta mĩtura wa ihĩĩ ũrĩa kwĩragwo tondũ tũtiendete gũthiĩ back kũ research. Jaramogi nĩ oririe Kenyatta atĩrĩrĩ ũrĩa twarĩtie mũthee rĩ karĩa tũratwarithia bũrũri ũyũ tondũ rĩu rĩ Jaramogi aroririe akĩona gũkũ no mĩgũnda ĩroywo gũkũ no kĩirekwo na ihĩĩ ĩrĩa tũigĩte nĩyo tũratetera rĩ tiyo tũratetera. Rĩu maũndũ maya matianjĩtie problemu ĩno atĩ yakirĩtwo rĩu nake Moi okamĩ perfect kwagĩa na ũici ũrĩa ũtarĩ wonekana Moi agĩathana. Rĩu tigo ngwanjĩtie kũiywa billions rĩu ũmũthĩ ũyũ tondũ tene ũraiyagwo cia billions hĩndĩ ya scandal cia wa igũrũ NYS kũrĩa ministry ya devolution rĩ ciarĩ cia billions rĩu tũraigua ma scandal ma billions hĩndĩ ĩngĩ ona mũtigatuĩke surprised mũkĩigua kwĩna scandal cia ma trillions tao nĩho tũrorete. Rĩu tũgakĩũria atĩrĩrĩ andũ aitũ a bũrũri wa Kenya ngũgĩ wathiĩ mwaihu kwandĩkire akiuga atĩrĩrĩ
decolonizing your mind tondå rä rä mind itå ä koragwo ä colonized twagåthi rwo kasumba nä religion ä no ya christianity tå gä ka tå kä rwo gä kå yå wä itå å ndå ire wä itå atä å nä å caitani å nä å horo wa ma nginya ona ngomi citå igä two nä ngoma ikä ikuä two atä na caitani tå gä teithio mbaå na nä ho tå ikarä te nginya kahinda-inä gaka no nä tå roria andå aitå atä rä rä kahinda nä gakinyå mbarä ya kä mendero rä na ngiuga mbarä ya kä mendero rä nä a marathana me wathani-inä nä o mbarä ya kä mendero megå tå ra matå menderete nginya rä na rä u rä nä kä tå raiga atä rä rä revolution nä getha ä kä ke kenya rä gå tirä organized revolution kahinda-inä gaka na må ndå å rä a å ngä amba kå hå rana na dynasty kahinda-inä gaka rä na nä kä rona arahä two ta thia rä nä må ndå å mwe wä tagwo arapruto na nä getha wanjikå ahote gwä ka revolution kenya rä niä ndingä enda revolution ä reke ka ya anakä revolution ä tarä guided revolution ä tarä na leader tondå agä keno gå tirä na leader å ra guide revolution nä guo andå nä marayana revolution is very right no ndä rä na leader tondå aya marathana the ruling class rä nä o mena machinary ciothe na må ndå wothe athiä kå rå gama no kå gåthwa gå thirwo må twe rä u hä rä a tå raigä te atä ruto nä we å ngä amba kå gä ra ikinya-inä rä u rä ti kuga atä nä we the better option na no nä mwe example må ira nengerete wa bå rå wa munge gwitå kä ambu tå gä thura waititå tiatä waititå arä the best option kabogo nä gå tuä ka atuä kire arrogant akä agä ra andå gä tä o agä coka akä gä a na ndume ya må nyitire head on yetagwo waititå na nä tuoä wega atä waititå is not the best option rä u ona ithuä kahinda-inä gaka rä nä twambe tweherie dynasty rä u kabogo e the cold ndagä ka ä no aragaria gå thiä mwena akagaria gå thiä onakorwo nä må rata waku aragaria gå thiä mwena agaräå yå ngä kå rä a kuona green pastures rä u ona ithuä rä nä twambe twä kä re må rå wa Kenyatta hau twambe twä kä re må rå wa Moi hau twambe twä kä re må rå wa Jaramogi hau no iguo tå raiga må rå wa må rå tondå aya nä o matå ire matwathaga ici nä cio gati acio nä o atiene bå rå ri ici nä cio dynasty igacoka ikanyitana na tå kå nia tå racabire magovernors arä a me second term ona nä o maraadvokä taga atä tå thiä na third tier government nayo ithuä nä tå reganä te nayo rä u andå aitå reke tå thiä na mbere na resistance o å guo mwä kire kå rä a Kinoru stadium o å rä a kwerirwo Raila Odinga kwendio Mount Kenya nä ta gå twara ngårwe kå rä a må thigiti-inä na andå a mĩrå nä twagå cokeria ngatho må no andå a mĩrå nä tuona inyuä nä inyua rå me andå a mĩrå nä kuo kunya kwä na atumia na andå a mĩrå nä ma resistance kou nä kuo ä hå mä rä irie biå na nä twamå he ngatho nyingä må no na njambaro nä rä å guo ä kire Moses Kuria wa kå rä a gwitå gatåndå å thiä na mbere å guo na mbare ya Kenyatta ndä gakå makie we Kuria å thurä two nä andå a gatåndå na rä u wa bå rå wa munge rä å gä tå twarithia hau gaga hau no aria wega må no gä thuku wa må irani thai rå rä rä niä hamarä two njä tagwo wa bå rä wa må ngä na gwitå nä kå rä a rware niä ndä mbarä ya kä nuna na he marika merä mawathani niä ndä maina niä ngwamba kå igä ra hau harä kia njugä atä rä rä niä rä ndä rahatigicä rä arå me a mä rå nä aruu acio nä o arå me acio nä o arå me arä a magä rä o nä gå korwo me Kenya ithuä andå a gå kå centrå rä andå a kå uga tå ndå kwanyu gwitå nyä rä andå a gå kå må rang'ai acio arå me mathatire iria rä a mwoinä rä a tå thatirie arå me me mä rå å uru må igä wa Kenyatta ndagatå rehere å kå bafu wa BBI na må riå wa Jaramogi you know what BBI niä nä ngwenda kwä ra andå a Kenya kaå ndå kamwe na gå tuä ka tio gå thä niä ndä renda kwanyu BBI is guaranteeing Raila campaign a head start of a Ruto. Yani ũrĩa mareka rĩ Uhuru Muigai wa Kenyatta rĩ is corrupting using taxpayers money to finance a campaign for Raila Odinga to further his own personal political gain. Ya gũkorwo atĩ nĩ arenda gũcinda Ruto. But anyway, arũme a mĩrũ nĩ meka wega. Niä rä nä njå rä te å ciå ria nyingä må no kuma the last video ä tå rarutire video ä ngä tå rarutire rä nä ndä ragwetete å horo å cio wa Ruto nä wa explain wega Ruto rä nä tå kwenda rute dynasty niä njå ä atä rä rä
agikorwo mutirehete option yingiri no ruto wihori agikorwo mutirehete option yingi ati mundu ngiuka kuruta kinyata hauri na I mean sorry excuse me na dynasty ri nino jugi atiriri tigai gwetua muri andu desperate muno I to ningi ona alternative gukira ruto niere ke ndimwire ndiuga ruto ni mwega Nitu yona keto mwega. Nuhoni kitoka is the best alternative right now. Because we are not anarchists. Tutikenda kuruwa furori vitu. Tutikenda kukuruwa te sienasi ya kuiti gadi shuku mrosio. Tutikenda kukuruwa te wedo gadi wera rosio. Tutikenda kukuruwa te wewe mamamboga dukedi ya boga siya kurosio. Tutikenda kuigwa te wewe na matatu urare hadhiri. Ate wedo kaa otakutu wala matatu ya kurosio. Todo ati kuena anarchism in Kenya. No. Niyo revolution ile yekika Kenya huana atiriri. Ni revolution ati ithuothe tungiigua na kioko. If you are all on the same mindset, the revolution in Kenya will be very very okay. Adu mekaga kuligana uria mareciria. Na ugo niguo ndirauga. Angikorwo ni mwirite muthuri uyu atuike president yoke afige Ruto ri. Mutikiuge ona yoke agetha ni muthuri uno athane Kenya ni muithuku wa mwirani. He is ideologically equipped and ideologically superior than any political person in Kenya. Ona ni mwenyewe mutiri murajira wa buri wa munge yoke tukiheria yae ukona we tugucangure mutiri muratwira ngo so we are not running out of options. We have options. Odoge kwenda kuga ni ndireigireirwo muno ni ndireirwo ni uroririe uhoro wa mama wa taifa agatiga kuingiria nyina wa uhuru agatiga kumugweta ni ndinamugweta na uru Nie taito hiyo na ndraugire wega taito ya mama wa taifa hiyo ndio ni na problem nayo todokone president introduce aguatiri your excellency the president pamoja na mama yako mama ngina sawa I have no problem nongera geto mama wa taifa todo mama wa taifa ni ngokuria kiuria na ngwari uhoro uyu riu na nguhe the picture that I have is very clear. We mami wako uri ugucialite ungire koma thibitari umuthi mami wanyu age guka ukona thibitari ciana ciaku ikirwara kana ciana ciaku ikuage na mami wanyu ndoka ukona thibitari okay tokiuge na ti mami wako uri ugucialite even your guardian kuri ciana nyingi ciandigwa atumia ani mami wa makua mariani magatigirwo guardian yao ndungimuria kiurio murie mami nie ndwaraga Duri woka konyo na thibitari. Duire ndaraga daraga thibitari. Cina cia kuituraga thibitari. Muthuri wako athire kuria sumari akiuragwo. Dire ndakwona ukite kunjira pole. Cemu airetu wako matu ikire mara madigire ciana. Duri woka kunjira pole. Nie hau neho ndinaho. Mama wa taifa. Ucio ti mama wa taifa nini ngurega. Ona eko mami wanyu niguo ahiana no murie kiuria. Na angikorwo ni hitetie munjohere. To nie ndikiuwi kana ni ningi kuhurukaga. Niugo niugo nyonaga maundu na no ginya ndimauge tondu ona ugikona mamito ucio no ginya murio kiuria niki atoka uko na thibitari riria we murwaru riria urathinjwo riria uraheo mwana riria mwana waku e murwaru na ndigutenderi uhoro ucio ringi kwiciria ni ndamucokeria inyui muroritie kiuria kiu riu ri bururi witu ri ndiramwiria kahinda kangi ndiramwira wathanio wa Kenyatta gutiri undu mwega twetereire ni mathina iguru wa mathina na mathina riu ri urakionire ni aragituleheire coronavirus niyo niyo ngwari umuthi iyo niyo message coronavirus ri ni turakireheirwo tondu macaina ri thiini wa bururi Afrika ng'ima no ndege ya caina yukite Kenya na ngumucokia handu ndimwire atiriri Kenya ni bururi muthaka muno na ni bururi wendetwo muno na bururi wa Kenya utuire wendetwo ni mabururi maya mangi mothe because don't forget togo muthuri agweta the history is very important mukaririkanaga inyue Kenyans who you are na kuria tumite bururi witu wa Kenya is the best country in the whole of the world that's where the first human being is recorded to have walked in this planet hau neho ngai aigire mundu wa mbere Britain maiguaga matikunyita Kenya makaguruka mabururi maria mangi mothe kinya mabururi ku tondu gwitu ni kuri savanna kwi plateau kwi mountain na snow kwi na white sand beaches twina nyamu cia githaka gwitu bururi witu ni bururi wendetwo muno
na kuu nekuo athungu nginya Queen wa England augire Queen wa England ni augire koloni ya sio the Britain ya nagia. The one that she felt bad of giving up was Kenya. Na riu mumenye atiriri Kenya bururi ugu witu murona wi mwega ri mukamenyaga ati ku nikuo marehaga research siagu kate twikagirwa ati taru Ebola ri ni okite Kenya ni ona hizi ya yetu Kenya before ni ona riu corona ni era ri hiru no ani tori kurathi na demoni rikani hito rege moni rikani na kinya kansa sio thire hago Kenya na demoni rikani yodo uge na moni rikani pointi eno rege Israel eno yeta go Israel yare hetu etu uke ni Kenya. Do you know that? Do you know that? The British and the Western world rea mea sharagi ya furori ati odode kwa 1948 rea wa sharagi yo Israel etu uke Israel. They had come to Kenya, they came to Kenya to look at the prosperity or to look at the possibility of making Israel in Kenya. Mona Kenya tikuwa gari maona makoe na maumau na gikuyo kirahadhi ubura. Gikuyo hizi wetu rahadhi ubura. Mu British ili. Makiona hara ya githa kama tiku hota. Magidhio gada. Makiona gada matiku hota. Henry Kissinger ni wa ugiri ya tereere. The commodity tolo kwa na crisis ya maguta. Henry Kissinger ugiri ya tereere. Oil is too much of a valuable resource to be in the hands of Arabs. Nikio maato walile Israel kuhiri. Thank God. Ate mayahudi masio fake. Mayahudi masio maasha itani. Matio kile kuhito Kenya. Kenya ugire furori. Ule uturado ne ma Israel. Lora mekiri ya Kenya ata natukunia tu utugiri. Neo matu eda kiyari. Nadramu elire wada. Neo wa Kenya ata ne wada ni wa shaitani. Todo aro kiri ara nyita furori mwega. Furori kifakia natu dode kiri ya kaurehera abesa. Ara ulutire. Ana kematire wera. Ara uli hile furori corruption. Ara ukara dhani kutiri odoe kire. Siugo niyesi ya kemi yetini demurutaka kanua. O kiri ya kiuga wega. Ati nekuruwa na impunity. Nini damu yetu nini damu kile shugoshio kanua? Aya, akiuga lifestyle audit, nini damu kile shugoshio kanua? Akishoka akiuga ate ya gani yoni ya kule head before, nini damu kile shugoshio kanua? Niu big for the theory mu, kila kitu ya kikiri ugete ni food. Nini reda kumwira wadu wa Kenya, coronavirus, iyo netu ukugia. Na nini reda kumwira, mwe mwenenyaga, mayangai degato nine. Todo marauga ati Chinese government is saying, ati tutikama discriminate. The Chinese government just the other day, the Western world was calling them yellow monkeys. The Chinese ambassador kago tuera to discriminate ya duao na do ito kuri agi na kuri restaurant matagiikira. Mo kirego dode kare restauranti guito ginya na do igi matagiikira. Do you know the Chinese restaurant? Mahui pagi ado mahura gi ado guito. Ni dradi guatere. Inu ne kona mutaro na oyo kora tuada adwe amara tuada ne waga ni waseita. Ni muti ne mo na understand that. Have you not understood what kind of leadership we have in Kenya? Uso ni wadha ni muru, na ni wadha ni utangu ni ukologi tuwadha. Nye ni kuga mauduma ike kuga, oi, aduwa ituwa lorele. Nitoso kerie mwenenya ka gado, natumuhoi mwenenya ka uradhimi aduwa ito. Weherie wadha niyo wa shaitani pio. Weherie pio mwenenya ka nore wadha ni mwerole ya tukweraga, ule tuleenda. Tuduwe mwenenya ka dukana tutiganirie. Aduwa ito ni mego kuwa ni tuwa lehero wa shaitani. Ule dagoto nina dhini wa furu liwi ito. Kilo manya hapo.